Kumokuria Mathira County ya Nyeri turore rĩera rĩa ũteti na wonjoria rĩhana atia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrakoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama gĩgwĩtwo Usawa kwa wote nĩ rita rĩake rĩa mbere gũka Inooro Rũciinĩ ũngĩkorwo ina kĩũria kana ũndũ ũngĩenda kũmwĩra namba itũ ya SMS nĩ 22488. My brother Karweru wa Kirago KK geithĩka mũno Rũciinĩ na karibu sana Inooro TV. Wageithĩka ndĩ mwega mũno Kamau. Thengio. Nĩ kũnjĩta gwaku Inooro. Ĩni Tareke tukumenya makiria Karweru wa Kirago no. Karweru wa Kirago aumĩte kũrĩa Nyeri. Mathira. Agaciarĩrwo kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Ihura the Gatei sub location. Magutu location. Mathira sub county na Nyeri county. Kũnĩ kũndũ ciarĩirwo. Tugathomera kũu kandũ cukuru ta Kanjũri primary. Tugathiĩ na mbere tukariĩ nginya class 8. Tukasomea na kumeno gĩwanya nyukie. Tukarĩkia masomo mangĩ kumena wa Nairobi. Neguo. Yes. Karweru wa Kirago nĩ kĩakaga. Karweru wa Kirago aspanao nĩ mwonjoria. Nĩ mũhũri biashara. Na wale muhuri biashara na maũndũ mangĩ twikaga ma siasa tona ithuĩ biashara siasa ni twaranaga kidogo itiganaga mũno eni twaranaga hakwa eni biashara no teti eni tondũ he maũndũ megwĩkwo teti-inĩ mangĩhutia biashara he maũndũ me biashara-inĩ mangĩhutia teti rĩu warora na njĩra nguhĩ rĩera rĩa teti ũrĩa rĩhana gũkũ bũrũri-inĩ na biashara ũrĩa ihana ũrona atĩa wĩta ũmwe wao? Okay, rĩu kiuga ũhoro wa biashara ũhoro wa biashara rĩa biashara ndirona ta rĩgĩkorwo rĩrĩ rugo mũno tondũ harĩ mũbango ũrarehirwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza na njuga thirikari ya Kenya Kwanza nĩ reciria ũrĩa andũ mangĩhũra biashara tondũ maũndũ mararĩ thĩ mũno rĩrĩa ũraiguire His Excellency President William Samoei Ruto na His Excellency Deputy Rigathi wa Gachagua manaugire tondũ mawĩra gũtikoragwo rĩu nĩ manaugire nĩ magũthondeka nyamũ njĩtagwo housing andũ mahote kuona mawĩra na mahote kũhũra biashara rĩrĩa manaugire ũguo nĩ turonire tondũ anake rĩngĩ nĩ mathomire makĩaga mawĩra ma kwandĩkwo rĩu mawĩra matigarĩte nĩ mawĩra marĩa maroneka ta rĩu makĩenda gwethera mawĩra rĩu mau ma gwaka kũndũ kwĩna mabundi a thitima kwĩna mabundi ya maĩ kwĩna mabundi rĩngĩ ona wĩkĩra tairo kwĩna mabundi ya mabati kwĩna mabundi ya maũndũ maingĩ biũ nĩ kuona andũ aingĩ makota kũhũra biashara na rĩngĩ biashara ta yo rĩngĩ tukanyita rĩngĩ twĩta contractor ũkaheo nyũmba tena no kũrũgamĩrĩra contractor ũkamenyita ũkamĩrũgamĩrĩra ona ingĩra kawĩra kau no arehe mũndũ wa moko na muhe kawĩra kau mũndũ wa tailing no muhe kawĩra kau ũguo hena rĩera rĩa biashara tũgĩthiathia ngoguo ahota kwagĩra ũndũ gũtarĩ kwĩga bwana Kamau kũrarĩ na gathĩna kidogo tondũ rĩera tira rĩa biashara tondũ ona nginya ũkaheo kawĩra nĩ mũndũ nĩ wĩkora kinyaga handũ nginya gĩtwa kawĩra nĩ county government akũhe kawĩra no heo kawĩra kau ndũ karĩho mĩaka ĩrĩkũ nĩkĩo tũthĩna mũnene mũno wa nyamũ ciĩtagwo pending bills tau he mũndũ ũtire wĩra nginya 2017 2018 2019 mamũndũ ũcio ndarĩ arĩhwo nĩkĩo hatwerekeire rĩu we have the hope atĩ nĩ gũgũthiĩ na mbere na rĩrĩa biashara nĩ gũcenjia andũ mahota gũthondeka mbeca ciao tondũ kuona nginya ala matarĩ marĩho mĩaka ta ũndũ mahurie biashara ciao na itiahutia kũrĩhwo rĩ nĩ harokire na president acenjirie watho arauga rĩu ũhoro wa pending bill ũkorwo kĩrano harĩ kamĩtũ ya formula national ĩrĩa ĩkũndia na ũhoro wa pending bill nĩguo ndũhote kũrĩhwo ũndũ ũcio nĩ ngĩ mũndũ athiĩ koba karũni handũ akĩheo barabara akĩkĩrathi kana akĩreke kaũndũ kangĩ no mũndũ ũcio kaũndũ karakovirwo rĩ karakovire ruta wĩra ũcio rĩ ndarĩ arĩho mĩaka yothe ũguo rĩera rĩa mbeca tirarĩrĩega biũ but you have hope nĩ rĩgũcenjia he mũndũ anjĩrire koja magĩrĩa pending bills ici rĩ ona kũrĩa thĩ no ciringi yauma Nairobi iria yathi nginya kũrĩa thĩ rĩ andũ nĩ mekwĩgua rugarĩ wayo ciringi andũ mangĩhota kũrĩhwo mbeca ciao kang'ethe rĩ ona nĩkĩo andũ nginya gũtirĩ mbeca rĩ nĩ kwa andũ mautire mbeca maikoba maikia kũra mĩkire mawĩra-inĩ nĩ makĩaga kũndũ mbeca ciao ikĩaga gũcokio rĩu nĩkĩonaga ona kũrĩa gĩcagi andũ ingĩ hota ona njũĩ kaũndũ ka milioni 2 nĩ igua ndetio kanyũmba no ya kanyũmba harĩa ũguo kakama bundi maigana ona nĩ ũkaigua rĩngĩ nĩ wenda gũthiĩ kuoya kaũndũ fulani handũ ũguo hena gachain karĩho ndathima haha ngũrĩra athuri airĩ gĩkombe gĩa cai mũndũ ndathi wathiĩ haha rĩngĩ ũnjai ũkaigua rĩngĩ twĩna ngogoyo na hau ũgakora athuri atatũ hau ngogoyo-inĩ kamera athuri kũhana ĩtũrĩ gakiro ka nyama ũkona he mbeca ireka atĩa ihota gũkinya kũrĩa kĩanda Uko ngiro ingĩrĩhwo akithena makwenda kuona mbeca njiganu. Asante. Ukoretwo ũteti-inĩ kwa ihinda rĩigana atĩa bwana Karweru? Ũteti-inĩ ndĩmũikaraga ũteti-inĩ ni kwamba kuona tiga benda wonire 202 hingo ya Kibaki heka rĩmbo toinaga yote yawezekana bila mtu fulani itakuta ngianĩrĩra gũkũ mĩtambo-inĩ hau ndo nĩ hega ũteti mwega ngĩkiuma hau ngĩthi na mbere tuoka hakĩrĩ ũhoro wa 207 akĩrehe issue ngĩona no tambia kũbuata ũteti kuma hau ũguo tukiuma hau toka 2013 2011 hau ũguo rĩ
heka mutago tagwo James Mwangi twari nako twafobete kia magetagwo National Encounter Party na hali wetagwo Sakaja na Oro na maina TNA riu nitwagire na kabato hego ni ula wari kuo president wari kuo mbere agituria kiama kianyu kia na National Encounter Party kana TNA ari na vale ya kuga athi na TNA kana athi National Encounter Party kia kiari gitu official chama yo ciari stage ya kuregister riu thwe tugikora twaina mamwe na omwe kiama gitiathire through no gia Sakaja githire through mena Oro na ikiwa thirikari riu ho twagire kuigira siasa tukiuma hau tunyitana mutago uria wari kuo gavana murangata umangio iria ekende mwero turakire na ke tondu no na tunyitaire handu tondu mundu ire watuthiaga ri ni ukiragira moko-ini maingi muno mandu makunyitaga guoko we atunyite guoko miaka yo 10 ndari kura Murang'a twinake miaka 10 na munyitireire no ndiona gitio yake tondu ni anyitire handu miaka 10 na kunyitireire na kuhe wira ucio ri no gitio kinene neguo eni haya riu urarigiriria na ukorwo ri reketombe tutano kahoro wa kiama kia Usawa ri tondu uratigania na kio caiku ri reketombe tucoke mwaka wa 2022 no warugamaga Mathira ndarugamite Mathira wendaga atia nakuo kuria Mathira ri Mathira ni ndonete tondu twari na muthuri mwega muno niwe His Excellency Deputy President Rigathi wa Gachagua ni utayira munene muno kuria ona ngithi kurugama no ni ndai na hope ni ndaiguaga na kabirika ryo kanjiraga muthuri ndakarikia ri MP tondu ari na kioneke nene muno kana ekiriria andu mai nekire maundu mangi mothe ngiona ona tugithika campaign ugatiriri ni mwe tomuragia ni mwe Rigathi wa Gachagua mwato ni mwe wira wake twira mwega na ni wira munene kionekire na kio ri ni biodi Mathira riu na ithuĩ tugimarire uguo gatega ka MP na ka MC ri ni atutigire athi na hau mbere ni tugeciara cia no gima muno kuria Mathira uti mundu ari magore ongi ti mundu ari cia ndore ongi o to mwendagire maundu gatiri we tutigire ka MP na ka MC kionekire na kio ri ni wikirire maaĩ ni wekire mabara akonge tugiaga ni kanini tutigire ri na hau mbere uguo twari na kioneki kia ngoro-ini na kabicio ni kia tuheaga speed ngoti mundu uri twira na hau mbere mahoya maito magikinyanira indo Deputy President na bururi uriku uyu wa Kenya neguo eni haya na riu tugiuke Usawa urari national chairman wa Usawa Usawa ni kiama kinene Usawa ri Usawa kirari kiama kinene muno Usawa twarikia ni goto register Usawa ri ni goro na kiama ha 2011 tukiaga guthie through no tuhereke 2017 ri 2017 he motwaga twafomete twina group yari ho kanya mugetagwo Uhuru tano tena na ni ndathi tugicioka Kenya ino ituri ithuothe na ni twari kamanda wa Kioi wari chairman kamanda wa Kioi ri chairman na ni ndakire secretary general na mutago githaya ari ho na ngimetago James Mwangi mari ho tugutie Kenya mwe no tukiona nyamu yo ndatuteithirie muno ni ndo ciria kumira na kiama tufomu ni kiama after 2018 twari kwa kiama tugucia ri handu ha tondu thikari ino ni agethina erekire guthira 5 years githire kiama ni gaikoro kire drive ya politics utari kiama ndigucira handu wanene ungithie tondu turaga na bigger vision ya bururi besides ona Murang'a kana kwa twaikoroka na Mathira kwa kungi na bigger vision wa bururi tugagutongoria one day one time tondu kiama ukoma kiama niguo oe power ya bururi good haya uvomaga kiama nigetha we power ya bururi utari na kiama nduri kundu ngithie na riu we urakiumire gukorwo ri chairman wa kiama kia Usawa uratiganire na utongoria wa kiama kiu niki Karweru kega tumire nyume utongoria wa kiama kia Usawa ni tondu twarikia before election ni twagire ndagomete kuria Mathira DMP wa kuria Mathira na ni twagire na kaundu kari tag of vote tondu ni ndameraga thirikari area between Azimio na Kenya Kwanza Ikaria thina pate leader wako etagwo Mwangi wa Iria ngimuria na kwa bahati njega His Excellency Deputy President Rigathi wa Gachagua ni atutire mucemanio agitwira reka inde mwira thuri ya njira mundu umwe ejagiro ki mutuka ni ndiramuhoya muka tuikare tunyitane tufomu thirikari ya Kenya Kwanza ni ngiona handu haho guo ri hena gachira tondu ntona ki kariwi kegega no gwasi mwana ngera gwa Azimio ukono naguo ni ngiona kuriga ndaigwa ground mutikagira ground ukigwa ground ngigwa ground wasikora ground marakwira gukuno no Kenya Nouda UDA Kenya Kwanza UDA Kenya Kwanza ukona ground tatugicoka ki tatuko tuze mwena uria no mundu akona kiregire arega tugithie nyigeci na mbere kurugama OMP nginya hana ugire about 1 month ati Usawa ni aigira Azimio kama udazire zimite pio dazimire pio kura chako igeci andu magethama yana ndiko ndi nyiki riu ni atondekire siasa ri ndiracire ngiona ni twalike siasa Kenya Kwanza ni afo thirikari na His Excellency Deputy President jetiria kijira rucia ni athira
ukaruta andu amathira wira na andu akenya bururi wira tondu ciana ciagithi nie ngikiona nie ni hega ni mwena wa thirikari tondu nie ngiona nie guthi mwena uria ungi ndarikana that such I checked ngona nie na thaburia na giciko ni atwari tumwa tunini mukuru nyina njokia rugaga kima haria ri ni kuona imo changa na gathaburia itu kana gethiini riu ngiona nie kunjokia na haria ha gathaburia ya miaka iyo ni hau ndikwenda kenjoke mena Kenya kwanza oroi na thirikari yasani eni haya wathikiririe ground hindi iyo muthe ground iroiga atia muthe ground hana atia muthe ground ri ground ni njega na tiguga ni njuru tondu kira kirari ho ni ati bururi uyu harora kinyite kangetheri urari kundu kuru muno bururi uyu bururi uyu andu ni marakofete mbeca nginya mwica ukofa mbeca tau bururi wa Kenya ni muhe watho ni IMF na World Bank ati ndungikofa more than 10 trillion na turakofete bururi uyu 9.3 trillion mbeca igakofo pio mbeca nyingi muno kangethe ibune kama undu mega igitukire ya githiaga no ni ukona ati hatura kinyite ri tutirari handu he uguo muno no riu kuga hatu kinyite thirikari ino andu makiuga ri ni no hoya andu pending bill ni ahitukire kiria ahitukire etagwo finance bill ni ahitukire andu ni ahitukire ni no hoe na hoya andu a Kenya biu ni thi turahaire William Samoei Ruto na his excellency Rigathi wa Gachagua kura matogire bururi uyu no nyere tumahe miaka ino iri tondu bururi uyu no nginya turihe igoti tujitegemee ni tukiwa karuo kanini miaka iyo iri tukaija gukinya bururi hari urari na nikio turauga andu twamuhoya tuhe thikari miaka iri na ndina mathikari no ni gukira tondu ndigamba kumi judge ona kana gaticiaragwo muthenya wa mbere na rucio kaheo githari gakaria ni kaheo time kambe kaheo kanjucuru kaheo ki nginya kana kinyo kura ki thani ya githeri no ni gwenda kuga ati kagethe andu ono githithi vitari wi murwaru ni uthia nae murwaru ndagitari ugatwe murwaru agakupambasa akuhura cindano kwa jana hinya mwingi na ne na ruo biu no kahuro cindano no kombiriria citire ruo cia tene cia ruo ugacoka ho ringi ukaheo dawa na ndoro piu no kanyua nae murwaru so ni arakuhenya mucho wi murwaru no ni akenera gutwara mu akatwe dawa ndoro akuhura cindano no ndakona uru nawe akwa ikwendera wega niguo ho ohone riu ria mareka ni Kenya marathondeka we guthondeka ihone but in 2 years time ndenda kumera Kenya ni gacoka haria yagirire na andu ni makona maciaro ma Kenya kwanza na tikanyo Kenya kwanza tareke nguri kiuria bwana Karweru wa Kirago na ndio ni kiandu amathira majitaka ngethe no ne orega ni riakwa na ndire na uru na tikuhura ndirahura it's true watwira tuhe thirikari no miaka iri nigetha tuhone it's true nigetha tukire mbeca muhuko it's true thirikari no ikuo yathurirwo ni undu wa manifesto na ciiraniro iria yerire a Kenya that's true andu anio matwirire ati twaingira thiko igana rimwe twakorwo twikite uno yes ati kuhura ndirahura ni kwegoria ni kiuria ndiroria to ndirarora uria matwiriire twaingira meri etandatu igithira twakorwo twikite uno maingira njigwa makiuga wiki ijayo kimeke kingi ni tugwika o it's true wacoko twire tweterere miaka iri twidatheri tweterere miaka iri muhuko utari kindu na ithu turarora uria twereirwo tukimathura kama ukiuri kiuria kiega oria ni kono wadu ni maririkanaga his excellency deputy president Rigathi wa Gachagua riria ehitithio kuria Kasarani hari kiugo ugire thirikari no twoya ni tuona ina empty coffers dirikindu yari ona ndiari onaki makiuga ndiri onaki andu makiuga higa Gachagua ni aria ni atu expose kuri international community no arirema you know that man is also ni mundu is a truthful man na ya kaundu ndahidaga na kwa truth agikwira kaundu no arehingia no tondu mbere ndui mate na thirikari yo tondu mahanta makio ja thirikari so matigote kuona ni kiki nyumba kamuta gwatiri wakwa ta nyumba ndukui nikige gwakwa ndui ndio tondu ndui no ndira wakinya ogiri wakwa ndukwa ndonire metha ndonire giti rutire marokire mwana wa thirikari ri mathire marakora thirikari neyo gutire kindu gikuo uria meiraga riu niko magacoka uria meiririe nduri macoka tu drawing board marona riu handu hawa tungika ri tutabe twicirie riu Kenya tukumibanga o twicirie tiguo tukombe kumibanga ringi metha-ini a fresh ojiko twakwiriire no tukugeria gukasha twata gucererwo hanini no mundu watweranire nitukuheana kindu kia mbere mambira gwika ni kuheana hasra fund
hasura fadio maheanio na kocha becha ni 500 na ngiri hasura 500 maheanaga kang'etheri kwani ukambe kuye kirano kembe kwini mahingirie tondu ona be mundu ungihe mundu wa gucira bebe 500 mau matano nahota kugura bebe 30 kana 30 acine bebe icio nĩ muhe faida ni kuona ho kanya kanyita huka kanya kanyita goguo kau kaida ngiri imwe tu na kina ki acio andu ingi ni mahotire kuyu ala ma bisi horo cio wa azrafadi na makya besa icio ri ni mateithikite so far mateithikite undu ucio ngi marambia gwika ne gwiciria uri andu mangiona mawira tondu wona mawira andu mohota kwiheke irio macio mari kira iguru bado riu ni kionye makirehe maundu ma nyumba niguo methere andu aya mawira undu andu aingi mari kwira gicagire ni na matai na mwena marafure ne mathomia ne magire mawira makaira gwetha maundu mara mangi na nikero ni nginya makiuga akuginya horo wa andu magwetha kuhigura riu horo wa andu mathinja magetha mawira na kumwe na wanja no ma passport na nderehoka tondu ni passport ni ambeta gukwa makindiki na na uhoro cio nako ndiro naguo passport cambia gwika ta guprint magethia na mwena magetha mwena ki neguo mwena wanja riu riu tukiona hatura kinyite ri ni kuona hatura thie ciando cio ire mena ni ire ri nikiguo chota kudre hanini tondu otwetaga ati tugustwanjiriria wira ri nduita ukisi ukole becha haha uthi ugaire ha na rangi kamurikitie riu gutire ndutoke drawing board riu ambie gwetha becha ingi no kione kireo ri andu a Kenya ndina mano makuhinga in the next 2 years tondu ure marabangire kugene igoti ndona mabangite gwika ndona mathina mbere ndina maciraniro andu metere hanini na ikuhinga ile chote mera ni no o muthenya andu a bururi ni marihaga igoti gwe thirikari. That's true. Thirikari no riu ina mieri 10. Yes. Ediguo? Yes. Irorete mieri 10. That's true. Kuma yaingira. That's true. O muthenya ni moyaga igoti. Yes. Gikuyu akinjira atiriri hindi imwe muremwo ni ndugo ni agwatagia njae mahiga. Yes. Kwa mieri 10 tuturatwiragwo hindi ya huru. Yeah. Hau atia karweru wakiragwo ni oregwa kama kang'ethani ati igoti ni manirio yago o muthenya ndeire no igoti riu rioyo ni gucokaga ukagea na maundu maingi muno mana igoti rioyo tari kundu guku ri ni kuri mishara rihagwo Kenyans kundu guku ni kuri county governments iheagwo mbeca o mweri county governments kundu guku ni kuri mathibitari menda gwikirwo dawa kundu guku ni kuri pending bitari hito cia andu kundu guku ni kuri maundu maingi muno kundu guku ina thire munene muno wale wa China ati turihaga o mwaka turihaga 999 almost 950 billions every year kwina mathire mari maingi muno na uganirwo igoti ri ndurare kiria na ndurare street nikionire his excellency William Samoei Ruto na his excellency Rigathi Gachagua marawira ni mahota ni mandika andu aingi fiu akira niguo igoti hote ko ri ringi fiu na chokanĩrio mbeca ici niguo hote ko meet budget amena ya kindu ya 3.8 trillion na ndina ma tondu igoti ariro yago ri litiramitaga target ira ya bururi wa ko kiburi ukikate no ni mathorikire boteka new modalities no igoti riunganagio no mbeca ire kwa channel na kuri thiaga na kigiothe na nikyo nguganie nikyo ndoganie uhoro wa 2 years tumahe miaka irima na nina cioneki ciono ikuhinga hena thegio no kiraga ne guka uguo o expect kiurio giothe ni sawa kuma kuri nginya eroreria kwa tondu ndina muroreri uretwo Kanyambu na tutire na uruithio no ciuria turoria aruga atiriri uhoro uyu wa mathiri marari huo uhoro uyu wa bururi wakorirwo hana atia githi president uria wiku tha ici tiwe wari deputy president githi ndari thirikari neyo niki tumweheranagia nayo na ari deputy president thirikari ni iyo yakombaga ari deputy president miaka 10 bururi wa Kenya no niki twenda kumweherania kuona ni tata ari kuona ari kuo emo ni mundu rori kiuria haha akenda kumenya atiriri tukwithagia thirikari ya Uhuru ta itarutire wira te yatuheteirie etuga ndu meciragia no the president wa rugithe ndari thirikari-ini hago gicokio giata okay niyo ningenda kuga ri ndekire mundu ucio nikiuria kega kiworia no nyenda kwimwa atiriri mundu ucio ari o Kenya eno nitwonire wakinya handu from kido around 2019 hau uguo ri tonire thikaida bago kana kiuga ne hagenya mwetago kiereweke na ne hagia tanga tondu haria andu monire takioneki kia William Samoei takia tagikunneha tagitongoria ona leo ngakiuga te serikali hatutachia mwizi hatutafanya nini maundu maingi maragio so ni hagire na difference between thikari ria ariho the president and the deputy president
riu mage hara makihana his excellency ro rikuo deputy president his excellency William Samoei hata mundu wamba guikio nja kidogo riu mundu mengi akihithwo ndamenya thikari rera ranwo ndamenya kwasi na mbere so he mundu mengi thikari ino ambie kuhata hitho tatamenya kwasi na mbere na ni mandamenyaga tondu ni hagire na difference andu othe Kenya ni moyo ono cio ni oida kwathi na mbere na nikio agithira murengo wake akanjiriria kwibanga kidogo nginya gira muhotithiria hata kwa bururi uyu ni kama ni moina na deputy president umeta mathira deputy president is my close and my personal friend nitoine muno nake tondu akire wa gwitu nie ndi wa haria Kagoci na ko ni haria wa Munyoro Iruri nie ndirani ngari guthi kwao acha ni kuma hau kuma Kagoci wakira hau Kalite University wakira itiati wakinya kwao mucie so it's just a walking distance actually hema yanti yutago wa ruguru ni yake pasi ya muige hado yega he was a neighbor to his excellency deputy Rigathi Gachagua wa ruguru kunyana so ni munataka kwa muno na nikionaga ona ni gutona rimwe tukundubisha tugithie nake ona netwa koto siasa-ini ni anjira kaikai na uretha giti na twethe na ndukamake wetha giti we na twindugu nene na twarikie ne wanjithia giatiri tondu no atwa siasa ya githira bwana kaikai ri niguo ka tuhudumire andu a mathira na andu a Nyeri na andu a bururi wa Kenya tondu ndugu hitu na Gachagua ni ndugu nene na ndugu mata na tulio hamwe tutaga wira hamwe na nikyo nitaugire na twaga kuria ri guta wira nake tau twari kuria Miru tugicirie horo wa kahua tuikara ku for 4 days nake ku tugicirie kahua gakwa barara no nandu magucoka kuona pesa kuma kahua-ini na ndina makene ikirie nakyo gya kahua machani iria avocado gadania maundu mo ena mori tondu mwakirute ni president atutongori na mori ndina ma he is equal to the task tondu thutha wake ndukumunyiterera nya to make sure ati andu a Kenya na Mount Kenya ni mateithika mari othe ni wakaga ni kugweta horo wa kahua tondu ni bare mwe ararua na aratindikana nayo muno nigetha murimi njigwa akiuga murimi ekire mbeca muhuko he bare ngi ararua nayo ya njohi na ndiguthie ground na ngathikiriria tondu ende twaritie nake nyanjirie uthikagiririe ground iro igate good ndego ikuruka kuria kianda na ngathikiriria muno ngirete ngaigua na ndora maruta wira wa njohi tiko matetera ndia matetera no tiakeno andu ame biashara ni ya njohi ndiri biashara tiakeno ogigwa atia ni ngeta kuweta atiriri biashara njohi ti njuru ni biashara njega tondu biashara ihota kuhe mundu ya kura na ya kunywa no hari biashara yo ri hari andu mehocheti biashara-ini iyo andu matariega na andu matarenda andu a bururi wega tondu ni kuona njohi yothe ni githimo na ni ithimo uronaga ndawa githimo ndio na ndawa ici mundu anyuaga niguo hone ungiro njigino wakua no kira kihone ati hari andu merutite na makoima ho ukona mundu ucio ni arathi akoya nyamu citagwo itheno na ki akariga tuchitoke twakutwa ifango tutai tuthime ni andu a Kevis na andu aciangi a Kebs tutai tuthime tuchohi tware thina muno riu ni nginya ene irabu na moimire mauge hie itutagia njohiri ya njega twina kamite itu ala mutaginya Simon wa Njogono matongoragia mwataka kwa muno mauge ithuire twenda twike 1 2 3 4 5 itutagia njohiri ya njega no uyu noyo ri niyo mendaga njohiri ya njuru tondu ni moyaine riu makuga andu aria mendaga njohiri tari njega ri riu othe makuhatirwo ki tonake kuria no nginya deputy president ahota guteithia anake itu musira Mount Kenya region ni manyo njohi view kama view na tijo hichi no gati ijo hichi njega ira mathukia tijo hitu ria na mendaga njohi ni mamoe riu no magete magibuga tiriri njohi ino ri yendagio ni uyu noyo watu wathie kuria Miru to yathina wakahokoragwo riki turero hakona kambuni ithano ino neno niyo mako mari baya niyo maketa niyo kila kitu na thina aya niyo thina so acio mandega njohi no nao makumira maheane thina witu wa njohi ri ni uyu noyo ungiheria aya ri njohi endie no ri tuge na supply uyu ri na gena channel njega kudek njohi uguo ri ndidi kuona thina to biashara njega riu bara-ini ino ngirwo ri akua tuhune waingi tondu kuraturanirwo muru na mwega marahurwo the hamwe it's true mekwirisa ati haha
na reke ngore andu ti akenu andu a biashara ndacokire kumenya nyamu yo ne yandikite andu ingi muno guku gikoyo-ini mawira macio tondu mboga iria riagwo mbucheri wonaga hau ekirabu-ini ri yandikite murimi. That's true. Andu matananywa ni maria kanyama niguo he uria uthinjire he uria uramiruga kirabu kiri uria urakwenderia ri na tiko matetera ndia matetera ri ni kwandikitwo ni mundu ina family yake. That's true. Ugathi handu ukore kirabu giko kiandikite andu ingi muno wira riu othe marahurwo kiundutho maranjiria ti akenu. Ni ngenda kuga atiri Kamau ni munye ndari Murang'a kuria miaka 10 thikari na Murang'a na ithu twacecaga irabu ciothe kura Murang'a Murang'a kwani makire ma irabu 4,000 ya twacecaga kura Murang'a na biashara jo tiguga ni biashara njoru tondu ni andikaga andu ta biashara iri ingi no riu thina ni kuga ati ni uragiuga ni ati biashara ciothe tikahingwo tondu ti biashara ciothe njoru ningi no kuona hari andu hari ringi biashara icio 10 ri ningi ni biashara yo imwe tondu ndaiguire oguo ndaiguire andu maraugaga biashara icio 4,000 ira ciokio nginya 1,000 ira ciothe ti njoru no ko ni karabu kamwe tu kanyuaga njohi hara ni imwana kamwe tu agatumira ciothe ciike atia ihurwo na itire njohi njoru ati mundu guciikaga na njete ndu matha mara magirire ni uraiguira atiriri hage na kamiti njega ifo kamiti njega ehota kuregura atiriri okay irabu ciothe ti njoru no ni karabu gaka na karathu ki thoko itu ya kirabu no njuga irabu ni tikahingo ciothe ko ni kamwe kara koru ri kahingwo ko tondu kuhiga irabu nyingi ri ni kuraga biashara na ndu ingi ni makoga mawira matulethera andu aitu. Aya, asante thengio Karwero wa Kirago. Onjeria ati ni ura support finance bill watho urahitukirio ni nda support finance bill andu mari igoti tondu riri Kamau ni ona kaba ucokeria mahitukirie bill wega muno kaba ucokeria ngatho tondu bururi uyu Kamau ri na igwa ina mathire 9.3 trillion cia bururi uriku kari cia ukirihwo ni ithui tureika bururi uyu ri gutiri mundu ngiuma na kuyuga ndoke arihe Tanzania oke arihe ni ithui kaya citokuriha tondu twiragwo mbeca cia kofirwo ni ndiari hoige kofo ndaka mundu ari kofo twiragwo ni cia kofirwo kandu Kamau no tondu ni thire na cio igwaga wathire giukata na rigita uko port ya Mombasa okay twakuhe thire no port na Mombasa ri ni ukoratero ora kuhe tukata port iriku ino riu ri hatukinyite ri bururi no aneo His Excellency William Samuel Ruto na Rigathi wa Gachagua riu mari gwatiriri riu ni bururi uyu we ndioi kana turihe thire no athi kofa ya thikari gutiri mbeca riu no nginya to igoti Kamau to igoti twote kuriha mathire mariku no ngira finance bill eno ri to maundu mothe te moru hara gathina ri horo wa nyumba ni na mama ngidio ri gwandu makire maundu maingi makuga ati uthire guikarire kira kirario muno ni horo wa nyumba icio mararia ono ngiria andu aingire horo wa finance bill tondu no ni njega kwanja kindu kiambe gucokia ngatho ni riri ni nyamu cio cia finance bill ndiye igwa mutimia mukuru akijwe tiriri finance bill ni ndu. It was the first time ndaiguire andu makiuga tiriri ni mamenya what finance bill ati ikoragwo ku irakoragwo kuo no ndu matamenyaga no thikaria wira muto ni rekira ndirarehire andu to the limelight mamenya ni kunyambita okay finance bill tondu ndu wa transparency icio anyomba na kau kungi ni menya cia andu support ile one ina maundu maingi mega Kamau watu yukanege igoti ni kuona akoni horo wa ciana kuheo basari county mugine makongererwo mbeca kidogo he maundu maingi piu me biro-ini yo mega piu mariho Kamau ona chuma uga ira horo mundu wa nyumba ri ni nyumba ndona iro njega ni tukuona mawira na ndutumone manyumba maguikara no atakira ndothe marabatara nyumba okira ndu mena nyumba ciao na ti ndothe mafundi ni ngenda kwatiri Kamau ni go bururi uyu ri ndugeta kuhe mundu wothe wira tari go bururi uyu ungena tuge na kothi yengu ta mawakiri kana kothi ingi andu acio othe tingi mathiaga ku practice magoti-ini angi na uromagira wakiri gathi mawira mangi Lengi atiriri ndugeta ati mundu wothe wi Kenya ri ati nyaukorwo ari na wira no kuhingura biashara na mera makona kuri andu kuichagine ukuta no twarie mundu tugatiri atira nyumba tondu gichagine no gere kitu kwa nyumba ina kwa kura ikaraga no wira uria kumira kuma hari nyumba icio andu na matura kuri broti undu kura kagosi broti lagati factory kuri broti kuri kwa buruka turo na kanjita wa muhiuko nagi kana kura kire ginya rigi ihoagi na kuruka tondo kwa here ni muthoni wa gwito gichagi here ni muthoni uko Inooro ha kiroko
hari imona twachikora kuchikora kuguguo na ndikanire kama utarike chukuru ndarike form 4 rimwe ndaikarire ku plot icio ndaikarire plot muno hakagoci yesi hakagoci ni ukora kwega hakagoci uyo kama ukagawira ukiruta no rimia kwa nyine guthirire no ko no mire plot no cio kigwa henda kamjengo tukaunanira hau kamjengo ine kawiru wothe na ri wone magana maigana twahewaga magana matoroka magana mana tondu twagitire guthi university na mangiri no ginya ndwikarire ki ni ndo kwa nyumba icio ri ni ciambe ciuke anake ame kwitagine amo mabone wira nyumba ciakwo ri ni njutikaga komburi na itikaga ndo magaikara tondu ni ndikuona undu muru na nyumba icio ni ndauga nyumba ni ciakwo andu mone mawira na mara makete no kuona umuthi kwa liko ndikwarekanira ati andu ingi ni menda guthiki ungera gatheti yo muthi amucabuana kana uri ari na getheji wa njoroge ha hari ni kuuga ati ni kurenda kuhingurwa andu mathi magethe maira na kuja thika ni enda we commit uri gwetha andu maira na kumwe na wake mwena wanja maumire gwetha mawira uguo maundu ma mothe kama uri no mega na no thikari rageria uri guteithia bururi tondu ndurari handu hega eni haya ndenda tuikerie no tutanikirie he mundu radirikania Chris Kanyari kuma kuria Tumaini aradirikania ati uhoro wa finance bill ni urarugamirio na igoti koguo mundu kugeria kumitwarithia na mbere ayokorwo akikararia igoti ayokorwo akiregana na uria igoti riratuire Dr. Kamau Walanet aroiga most businesses are closing down niodo tax na licenses shiguru muno kogo biashara nyingi ni gukora andu ni kuiga marahinga tondu wa igoti ri iguru muno na handu hari guithio anga ni guthira thire riu ona tondu kugaga ati hasura hasura ni guteithio rateithio kana ni kwinyiririo rahinyiririo tondu ni mwakihe mbeca mwakija ndi hasura etha matumbe etha tubebe heri andu njoke kirera thukuma mugire na igoti ri kana thirikari egere na igoti ri ku no kundeithia ko ri murakindeithia andu aya kamu ona ko kindu kinini kiroyo ri thirikari ino ri nino nyende kuria Kenya kiuria kimwe moria thiri no akofirwo wa bururi tondu thiri wo zero kaha guo ri na igoti ri roganio ri ni thiri to murekite na wakofirwo bururi uyu na ndo akuri thiri uyu ri either mukiwa tuikara kurihia muke kuriha igoti bururi ukendio tuituka tuachoka hata wa 1963 tabia ukolonization ni China na ndo no kinyama githire wao na ma kwa kuna thire wao ri na ma kwa mahota hindo chiki indo ki indo chito wethia Mombasa ukakora ku tibrut Mombasa ora thia Mombasa kwa huru ku wega beach ni kutu walithia kuhuruka ulithia kora riu ati ucio ni bururi ungi wa China rudire moi nige kwa tere mwatiriri tuhinyaniririe nturi haigoti nona thirikari ri ndakihinya wanjiku muno ni muno na aiko handu kwenda kwepuka wanjiku cio ri thi muno ri igoti ri to igoti na mwena ngiri ni wega wanjiku ri thira kindu kinini ri ndakioragwo na igoti ri winene hagena kamodari zisikara ati wanjiku uyu ri kuma ndige tuge mundu aro kuma ringe ngiriga mweri kana ginya 2020 ri hari mangiuga igoti rote kwifu aiko 60% ri mareke 6% kana 5% nego agimena pesa nyingi ri magije 16%. Ndenda tuhomuke bwana Karweru wa Kirago no he maundu meri tugenda kugweta na timakwa ne mamuroreri muroreri utagwo mucai ari Cakanyiri aruga thirikari irakiwa ndere bia na tuonaga wanene magithie nja ya bururi mathurite mabilioni ma mbeca traveling outside foreign trips o muthenya kwendega mbukaga kuete andu marathie nja wa bururi utari mbeca ni mucai we haria Caka urandirikani ugo na ndikurikana kundu kumagaragwo na gukahuthirwo mbeca no ne kumagaritwo muno ihinda ri thirikari no yoya na no mbeca cikihuthikite kana he mbeca ciukite maumagara ndikite mathabu macio twina mucai ari kuria Cakanyiri iguri ri waikarire Murang'a ihinda rigana atia ni Murang'a ndaikarire Murang'a gabia ciasa 2011 tondu muthucio wari kuetagwo Mwangi wa Iria ari murata akwa tamnyani nake ndikura ndawera UN na kiari KCC ni ndaga mundu agiteithika ediria ya KCC kuria UN na ngimutaithia ndingi ahotire tukimenyanira hau tugithi na mbere tukinya 2011 ya Kenya ndakurugama ndai murata kijira tujitanirire twethe gite kia governor ndaigire Murang'a 2011 hau uguo nginya ndarikire ha 2022 ndathi mathira no kwithio mathina ma Murang'a
kiure imwe no njoki ringi hota no njoki tondu ndiari kuraihu muno maria mekirwo miaka ya mbere 10 ya devolution ni ngienda kiwera tiriri ndiari muno in administrative issues ni ndakoragwo ndikuo as a private secretary and assistance on political matters. Okay. On political matters. On political matters. Kogo no wataraga governor wa Murang'a hede ya Mwangi wa Iria. Ngera gacira gaka iko. Hale na marenda mirio. Thara. Bebe. Ng'ombe. Ninyo moheana ng'ombe. Ng'ombe twaheanire. Ng'ombe kura Murang'a cia heanagwo. Ni itoire. Irio kamago ni cia ciaria ni cia theremire ruru. Ng'ombe ri kwa wekire mundu twaingira thirikari-ini ya Murang'a no gakwa ndu ndikunda kutaga wira ri twakuta hindi yo ri twaingarire thi tondu oigwa kitaga Mwangi iria hindi yo akiuga ni no nyende ku make brand iri ya iria akiuga we no ihoro iria muno tukianjiriria guthondeka uhoro iria akiuga kindu kia mbere ndungiamba kuhe mundu akiuga na kuhe na ng'ombe niguo kampini yake ari manifestini yake tutingiamba uthi kuhe mundu ng'ombe urambita kumairu cia kuhe ng'ombe hau niho uhoro wa mirio wokeire na thara toto henaga tucau niguo mundu rokimuheri ng'ombe ri ena irio ya kuhe ki undu nukumuhe ng'ombe ndari gya kuhe ng'ombe kue ndundu ukoro wiki tukiuma hau tukihana ng'ombe na ikihana ng'ombe cia heana gucia kora marira ni mwe kuria kwa marira ihara kigumo niguo cigitwo ng'ombe nyingi muno na andu makaheagwo ng'ombe Osuchu akiri horo wa ministry ya ministry ya agriculture na ni ndorado makiheo ng'ombe no ndigara kwa setiriri ng'ombe muno na waheiro ndigikwira tondu nie musiri mauna bakamarima on political matters haha togithio tukurego tariwo na kiu uhoro wa bembere kwira uhoro wa bembere hada tego uhoro wa siasa ri ndigushabwire uhoro wa political na igicha kwa iganagirira nie twakinya 2017 turatithike muno ni mutago jamuri kamau gira munene akwa tiri ndu andu ha tutiatindike muno ri kundu ku kwina imera cigana utikwaga irio guku na andu minya hotu piu gira andu kwana kura ri kai twangika tiriri tondu hota omuci ukihanaga muturi kai twangicie tuhane bebe omundu omuci muko wa bebe andu jihanaga gabiu. It was the first time undu batari mona undu riro ni andu moimirire kiuta ndecirania no mahe ati andu no makoma makenda muko wa bebe mari bebe andu ni moimirire andu ari munene muno otho twakihana bebe magire kandu magire tiriri bebe itikomera no kwa bahati ya Ngai nago thi muno ne twahane bebe joa itikamera kwa potege gukura kabura na bebe ikemera muno na cia mera tuguthi nomination tukiona ziroga ni emwe bebe ne meru tuire over 80% kura cia ndwa Murang'a bebe tu so hey mundu wikitwa mwanda fisa kwa tugwika atia tuguthie ma political na mage makahutia ngirigacha mage makahutia maundu mangi but mostly ni ndabisaga muno na maundu ma politics. Haya, thank you. Ekatukiria nigetha ureherwo andu amathira mondete kunywa ki ruciini andu amathira ndu itago nituri mathira ndeire ni muri mathira ndeire niyo iria rega biu ni kula mathira ndeire ni ugo ureherwo gacai kena karia kainge ni tegu ni thegi turacokereria mwiroreri twina Karweru wa Kirago titagoko kumago. Karibu Juma mwanangu. Asante sana baba. Karibu. Nashukuru. Karibu mami. Tumekuja utushauri kuhusu ununuzi wa shamba ili maisha yetu ya baadaye iwe mazuri kama yenu. Tutawapeleka kwa kampuni ambayo itawapatia title deed kwa haraka sana. Kujeni ni wapeleke Top Care. Hapa ndio Top Care. Karibuni sana. Hapa Top Care. Tuna mugoda juja wa 595,000 na Jos kan 495,000. Tusherera Roiro Town Greek Towers kana utohorera thimu o riu 0708 000 Top Care ni muci waku mwehokeku wa oigithia. Andũ a nyũmba murega kwa marĩtwa makwa njĩta wa Justina Siokao aka Madam 2020
kugia rwimbo rwakwa rwa tioro thimo-inĩ yaku inya star 811 star 414 ash. Kiza na Inooro, nyumbani kwa wasanii wote. Thank you. Utanathĩnjwo he ndawa kuheo ya antibiotic ihurane na bacteria iria ciothe mwĩrĩ waku utaneharĩria kurũa. Mama, we nĩ ũraigua ũru? Nĩ ũrarigwo ũrĩa mũrũ wa nyũkwa kũhota gĩthurano? Nĩguo ũreciria? No tũrĩmĩte ndengũ. Tũndengũ nĩ twega twa kũrĩa mũcere. Nĩ ũramenya bũrũri ũyũ nĩ wa mũcere na nĩ ũrakĩona ndĩ mũrĩ uguo. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Atumia nĩo mĩri, hũni, no gima mwega wa rũrĩrĩ. Niĩ ndirĩ wĩra ũngĩ Ngai ahe. Nĩ ahe privilege ya kũrera twana twakwa. Mũtumia nĩwe wakaga na akamomora mũciĩ wake. Mũtumberia wa arĩa maremereirwo. Niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ũtũmaga njũkĩre rũcinĩ nĩ gũteithia twana tũu tũgeteithia. O handũ mathiĩ hana, oiga he, twĩta mama njiga. No nĩ njiguaga akenete gũteithĩrĩria. Ũcamba wao nĩguo mwĩhoko wa rũciũ. Ndũkanerore uke devalue. Gũtirĩ thoko kana nduka mũndũ angĩhota kũgũra that dignity. Nyitanĩra na Gathoni wa Njĩhia akiunanĩra njũng'wa na atumia njorua. Rĩu kĩrĩa tũtigĩtio no kwĩra atumia arĩa angĩ tutiendane, tutisupportane. O mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 3 cia ũtukũ thĩinĩ wa Itugĩ o gũkũ kwa Inooro TV. Good, thank you muno guthi na mbere kwirorera Inooro TV studio. Twina Karweru wa Kirago wa kuma kuria Mathira, ari mutongoria wa kiama gitagwo usawa kwa wote. Usawa kwa wote no ni araumire kwa koguo ndinge mutindika na ciuria cia kiama kiu na riwe wa Kenya Kwanza. Riu ri warora guku gikoyo-ini ri tondu ni nyonaga hana message na riria ngumagara kama cerero uguo tugacemani maundu-ini ri no ndikigua uria mararia na ni ndiendete kwaria muno ndina kunyendete guthikiriria ni maranjira marora ri ni marona haria head deputy president Rigathi wa Gachagua haria hena uria urakire governor wa Murang'a Mwangi wa Iria haria hena mheshimiwa Martha Karua haria hena uria wari governor wa Kiambu William Kabogo haria hena mheshimiwa Mwangi wa Kiunjuri na Kenneth wa Kirogo akiona ni urona andu aingi ungi gamoria mwanjira andu acio othe niki handu munjira mundu umwe makanjira matitwete itua ria miaka eroka no wao ukumatongoria nage no maranjira uhoro wa president wa kana Uhuru Kenyatta ciothe nĩ ngwetagĩrwo we kuona tarĩ ubatie ukorwo na muthegi ndikana muthegi no aneanirwo mutongoria wa Gikuyu no ni regiwa mutongoria wa Gikuyu ri is a very simple question and everybody knows na mundu ni aoi ujeketu hanini kama ni Rigathi wa Gachagua as per now ujeketu hanini kama tondu ona ithi uhoro wa kinpini ino ri hehe ingotwagia gucaria ati Uhuru athi agatigira u ntwambire karugendo kari karitu na kari na bara ndito muno kura Murang'a ndaturaga hari mundu ndikana he bara ya ruira between Justin Muturi ndirego ni akoronitwo kura mukuru wa Nyagathanga no njukire he bara ari nene muno between andu a Murang'a na Muturi na akiunjira andu acio ngi othe no tana kinya hagu guo ri nitwetanite mucemanio atongoria sema uti Kenya region ure twathire mucemanio abagitwo ni gavana Kahiga na gavana kura Nyeri ukabago ne Mwangi wa Iria ukabago ne Kabogo ukabago atongoria sema makanyitana makuga tunyitane tumenye no tugatigirwo Uhuru athie na twika
mucemani wa mbere wetagwo Nyeri 1 twekire haria Rusoi na tukiuga andu marie na matikarie ate twauga ni ng'ania no ndukura jamia tukiuga tugucie Nyeri 1 tujaga tugithie Meru 1 tunathie riu uhoro wa Nyandarua 1 hakiata hagia na issue magedome kugucania na huno twonire nake mutu akiumira akiuga nani andu acio ni marema no ri ni ngutwika mutongo ni katigwo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta agithie na agipanga na athuri amwe agithie mukuru wa Nyagathanga na gikoronitwo ati no gatigirwo ni Kenya no horo cio athuri ri twira athuri a kiama I Council of Elders mayuka makira iria Murang'ari tondu ni we ukumurang'ari ni weta utigire mukuru wa Nyagathanga urorage uguo meka mukuru wa Nyagathanga ri ni undu wina ginya thahu gutwara mutimia mujaruo na magambuti mana kinya rege mundu ukuita na kingiothe kuigire kuu thiini ni mugiro ni twagikie na igongona kuria mukuru wa Nyagathanga tukije guthahura na guthahura maundu mara maretwo ni muturi kuria mukuru wa Nyagathanga na twigire kuna rinira muno kuria mubigira undu Murang'a twarikia guthahura makiuga mutongoria wa Gikuyu ri ni akumenyeka ni tu maundu ni ma siasa no kurigana na njui ni ri twarikia mundu mategethia thuru ri onogera kuma na hara kiaji urore mundu wari kura mbere mwitagwo Jomo Kenyatta muthigi aheirwo haria ruri Ng'unyiri ari wa mbere tujoto yukana Moi muthigi ukamba kuhanda ugitigwo ona Jomo Kenya kwa Jomo Kenyatta ginya haria Kibaki aroeire na kinde muthigi uriku arikia urokora nengerwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tondu ohere ku Uhuru Muigai wa Kenyatta riku bari Uhuru Muigai wa Kenyatta tuwi utongoria wa Gikuyu ni mundu uria wina gitikira kinene haria iguru na aspanao etagwo Rigathi wa Gachagua na nigwenda andu matige kuhura behind the bush ati who is the kingpin of Kikuyu mundu ni umwe na ni etagwo Rigathi wa Gachagua na niwe wina gitikira kinene tutari ukamugura gigwatiriri okay turenda dugatiriri bururi wa Kenya ri kingpin ni mundu uria ngwenda uteithia ruriri rwaku good taiketa no ugwatiriri okay basi na maitu ugo turi Gikuyu ri ndunginengera turamwira kwina thina wa njohi Gachagua kwina thina wa kahua Gachagua kwina thina wa majani Gachagua kwina wira wake ni Gachagua tondu niwe mutongoria ki akagoria tere akagoria itare na undu ndehithiire ngoro-ini that's true tondu na ni ndi truthful yes and honest yes na ni ndikona emotions ingiuria ciuria that's true kuma thirikari no yo yari na muro uri munjitekeria njorie ri Mugikuyu ni guteithika ateithikite kana kuhinyiririka arahinyiririka kire kiega muno kama ukiworia Mugikuyu ri ni ndikuwa na hinyirikite tondu Mugikuyu ri wa mbere tutie kuona maundu maturaigwa tari gwitu ri ndoke na gwitu kira tigana Mugikuyu ta Mugikuyu mwene ri Mugikuyu kindu kia mbere ni mubiacara na biacara nyingi hura bũrũri ũheo ni Mugikuyu kiuria ni ateithikite kana kuhinyirika arahinyiririka mieri no 10 thirikari no ikoretwo kuo ni njiga njui na teithikite gwire na gwitu gicagi yes tari gwitu gicagi ri tuturatura na mai makura kiri Mukuyu mambire gukwa mahingo ya thirikari yengi riu harakire miferethi minene pio igana matangi mai mau ni mambire gwikirwo gwitu barabara ya kuma haria Ihwagi kuma haria Karati na Njambu guthi Ihwagi ya Kaibe nginya Kagoti nginya gwitu nyumba thiina hula tea factory barabara ndiri ya 25 years ni nambije gwakwo ungiona kumena nginya mwego wetagwo Ndumanu barabara ni irako ungirora kundu kuingio na ino nginya ino ya kuma haha Murang'a kuma haha Keno guthi nginya na kuria barabara ni irako ungira mundu maingire Gikuyu ri to nginya ati onako he mundu benefit direct na he magi benefit indirect okay haya thirikari ikuruta wira ri thirikari iguteithia andu ri imenyagwo na hinda rigana atia thirikari iguteithia andu mayo ya wathani thirikari iguteithia andu ri ni no njuge ni kuraringana tondu ni ukoretwo siasa-ini karweru wa Kiraguri that's true mutongoria uguteithia andu ri amenyekanaga thutha hinda rigana atia kuma atuika mutongoria is it ni mieri 3 ino wiragwo ya thikũ igana rimwe ni mieri 6 ni mwaka ni miaka yothe 5 ungimenya ati uyu governor ni agututeithia uyu president ni wagututeithia uyu mubunge ni wagututeithia kumenyekaga after guthurwo tuli onako ni mweri no menya nginya na mweri umwe iri kana 3 for example tari ha kuma twathuria thikari ya Kenya Kwanza ri ni ngori horo deputy president ni hairo wira wa kahua
macani na iria na makorobia mau mangi ni rona uyo cyo twajiririe ndeko twari mitwa cire uhoro wa kahua piu turikite piu ginya andu aya marahinyagiriria andu acio ri nemeka atia nona yato kweria brokers itekitaga andu akahua makuja kuona mbeca turekeire horo twathikiricio mweri 3 tugicire horo wa macani na andu macani na matethekaga ri meketa na one magutaithika ni rona tiri mundu in the expert yo hau uguo ri handu mataithika through na ovuru na ore ahata gutithika maundu mana twiki aya naguo ciuringire turekie he mundu wandika message arauga we karweru wakirago uroiga uguo tondu deputy president Rigathi wa Gachagua na wakwanyu mathira uyu arauga ithue uguo tiguo tuwe ndauga nundu wakire ndauga as a general tondu mahua macani na kahua gatikulagio mathira peke yake mekirico mena guku mero mari orufa na kahua na maundu mangi mothe tureka ni ngiuga atiriri ni njugire kiugo kimwe tu thikari no kuria rari kindu they met the empty coffers itwari mbeca tukiri tubahe miaka ino iri aikomire guta iri sengi ironeka in 2 years kabia kumajaji kuma but as per now no ndimuhoe tondu tukora Kenya ni twari Kenya ni ruothe na ni marauga utirari kindu twagia kugena igoti tweka maundu mangi tumahe tu miaka iri tu riu tumajaji kuma hau as per now is very early nitakujaji kana kanini atiriri kena mweri kena mieri 5 na 3 mwana uka nikietarazi aguzina maguru ndakinyete hita guzina maguru heudu tari ndahota kwiguithika ndio kana ni murito kana ni atia ati gutiari kindu ndie ndahota kwiguithika hau ati twakorire ikumbire tari ndie ndaiguithika ora minaga ndiriri ora minaga ndiriri tari buri yo empty coffers ri hero ni ramachuaga rwanda yo 360 billion na beje chari coffers ri chari kido almost kido ndaigwa chari kido around 90 billion okwatiri ona thire ora twagende kuri hanane wa mashua tukigira gutamba twe thire ucio bagutire mbeca ndiko tiniro yagwo but the montari ingotire guo ri titi ari strict muno ni ndikwenda to ndakiri ku hinde yo ndikwenda kwa muno Grace ya Karatina arauga nikiha no wagweta horo igoti taxes are high and people are closing businesses where is the tax going to come from? Grace from Karatina tondu tha icine kurito andu ni biashara marahinga ri macoka ni mongero igoti ringire iguru ri ona cia kuri hari igoti riu ri iguru ri cikuma kona biashara andu ni kuhinga marahinga uyu ni Grace kuma Karatina oro igoguo ndenda turikie na kiuria kia riri na mujetekerie nyonaga kabire cige cia bururi one ire cia maciacio ugethi kambaine gweke magitago Wiper ugethi bururi wa Nyanza gweke magitago ODM ugethi o kabira ni wonaga inyu murita agikuyu ri kiama kianyu ni kiriku ni gari kwena tiriri kiama gitu kia ugikuyu ri gikuyu kirago ni gachuniro maitho ni bakatene undu ara makiona kiama kimwe ri muri umwe ri no gikuyu kionaga hena giki hena kiu ni fight for the opportunities but as per now kiama kire ni giwa kiama kira kiriko kiama Kenya region ri na kira gathuru 98% ni kiama kia UDA tondu ugirwa centro kiama kira gathurirwo almost 90 or 80% ni kiama kia UDA kira Kenya kwanza na nikio andu ngira andu kiama kira andu mavoteire ri na kina na mbere ya nyingi biu ri kinio kiama kiao tondu kio magithurire no kimya ora mare so as per now ri kiama kia UDA ri kina deputy president na president UDA ri ni giwa ne kedwa centro no gwikinya hinde yo yakinya ri ni gikwiyarira ni gikwiyara tumenyera guikara ndika ni we agikoni agayukana ongiuga atia ni unagiua agikuyu ri no ndimuhoe na ihoya rimwe tu kwirago mungejitana ni mutaithikaga no mungi separate ni guthira muthiraga ingiuga tugire kunyitanirira uria ronire mutongoria witu Rigathi wa Gachagua ndenda kumenya ka wari Jubilee kana wari ODM kana wari ki akigeria tu gucokaniria ruriri ukona ngeria kanini kega na kanini kega ko mutigona ni ithu ko mithoma na deputy president ukona ngeria wajire wa chagia Jubilee nyageretie oguthinga that loophole ya kuga ruriri rutari na mwari omwe na niyo tuhite tutekere usawa otho nyinde bado nienda otho nyinde bado dale kilo Kenya kwanza ruginya kura kwa ndahita Rigathi wa Gachagua
Nyarageria muno ati mwana cio rera wiho bitu ati tugayotege kuyo ndina maro ne ambiriirie ntona na mbere kurehe andu acia ngi othe kamarehe ukona ginya ringi ala tempio itwa wale wa mukuru-ini karehe ginya muta itago wa guku no wa guku akuria kamarehe othe hamwe na he mucemanio areta wa all the about Kenya region othe na nikio ndakwira ndikio ndoragia athuri aya kiama na utake uhenjarie uhoro ucio kiama ikoso felda niyo matumite ruri rugaukane tondu rurire rugiaga utongoria ura wate ingithua ndongoria itikinyagira nyeki athuri kiama na Kikuyu Council of Elder nitumatite muno tumuhete gitio athuri na ndigenda kumutengura ona kuga atiriri ruriri ta athuri mwina responsibility ya kucokaniriria na niguo magire kuita mundu tomwe muge onwe munene wakiria tutau he mrauga ukaigwa rigi kiama nda kuone Gachagua Council of Elder marauga ni Uhuru Muigai wa Kenyatta ukona hena kagapu kariho niginya mu structure mugatiri okay ucio uri kuni athira riu twina uyu na hakwa mucemanio na tucoronate igathwa Gachagua ri mu kingpin wa Mount Kenya region na mutongoria wa ruriri niguo ruriri tio gwakana ruge na njira imwe wa muico ira ngithoma ngatheti ndi guku ni ginya gatene ngihariria ngogoyo ngatheti ciranjiraga ati kuria kwa ruriri rwa Baruya ni marebanga nundu wa 2032 na ndirona letana regekio kwa president William Ruto aga support Musalia Mudavadi 2032 etithutha wa president William Ruto arekia na ndake ona atongoria maigana ona maritie rugano-ini ru ta speaker wa bunge Moses Wetangula tigo kionania tari kuo uthamaki ugathie 2032 hihi no njigo cio urari woni wao no ni uria njui ri utongoria ndigwa ni togathie naku according to me tondu uri ori hori tariu harari president Uhuru Muigai wa Kenyatta uroroire giteki no uroroire giteki ya president ni William Samoei Ruto na baigire tondu no akuhiriirie ni kuga ati uthamaki wa mwena ucio ri nie ndigithi mwena ucio tondu ni njui ona Rigathi wa Gachagua nake to muhuthu ni njamba ya ruriri mundu raumire MP first term na yunu deputy president wa bũrũri wa Kenya is not a joke musalie mari hau miaka 10 ona ciangi othe mari ho ginya othe mari ho miaka yothe mingi 10 na kindu mari hau ndiguo no witha mundu akiona mundu ra wagiriire ni Rigathi wa Gachagua tareke ngurie tukirikia tondu ene ukoretwo nao atongoria ri makoragwo makirwira interest ciao makiyethera indo ciao magetha unene kana fiu ni makona wendo wa ruriri na matura maria moimite ngoro-ini ciao ni unaigua ri no koro maybe one or two but ni unajui atongore ingi mathia gwetha iti mateithie andu aria makumahekura aya ugo horo karero wakirago ugeruga ndoro gucoka kuria kwanyu mathira wagerera Murang'a ri magaithie tu matire uru ni aitwa acio ni ingenda kuga ni ati ni ngatho muno kangethana ni kunjita guku kwa Inooro na itana riganirwo ni ati ndina turaira ndatire kuria mwena wa Laikipia twina my cousin uhurukite etagwo Elizabeth wa Maitha pole sana niko turatindire ira na tukamuhurukia muthenya wa Thursday na he mundu ende kugeithie witagwo Githae na witagwo Ayubu twandire nago kurera kivunja kamite ya uthoni wake niguo ni gukwira ngeithi ciao na njoke njuge atiriri ngirikia ni ndirahoya andu ndamo urajambia kuma kianji ni ndirahoya andu a bũrũri wa Kenya muhe Rigathi wa Gachagua na William Samoei Ruto miaka iri tu na munyitirire na mugire kunyitirira tondu utindu ngitogota gwika bũrũri itu ya kuriha igoti no wendirio no na thirikari ndimiho ihoya rimwe mbeca iria ikunganio ma ni ihote kurorwo
na irondo kuroro wega biũ itikage na wanangĩki na itikage na ũndũ ikuwa na corruption thĩinĩ wacio nĩguo raia wa kĩrĩa ateithĩke but twĩna hope na thikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ thikari gũteithia andũ a Kenya nĩ thikari yerĩire andũ a Kenya na twĩna ma ũrĩa merire nĩ makũhingia in the span of 5 years and in terms of span of 2 years nĩ kwenda mũkamajaji ka kũndũ mamwĩkĩire ũrĩa ngũmũhete kuma kĩanji na maumani na maingĩ kaiwa moya mũrathime na mwĩke wega na mũndamũgeithe inyuothe andũ a Mathĩra Nyĩrĩ na bũrũri mũgima asanteni sana thank you Karwero wa Kĩrago asante sana reke tukinye hau nigetha Njoroge wa Gĩthĩnji ũka mũtwarithia na mbere mũtũthomithie gĩthomo gĩkoniĩ ũgima wa mwĩrĩ kĩmeciria ona kũrĩa mĩciĩ-inĩ mũrĩ na ndagĩtarĩ Penny Njoroge akoretwo kũrĩa bũrũri wa Amerika kwa ihinda iraya niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na kĩndũ tũtarĩ ndũgũ menete na ngoro yakwa yothe no mehemehe thank you Asante.